Haha nĩ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Thika, itũũra-inĩ rĩa gwa Kairũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Haha arĩho gĩcukĩro kĩa mbathi kĩa aikari a itũũra rĩrĩ, handũ harĩa hatigĩte andũ a bamĩrĩ nyingĩ na kĩrĩro thutha wa endwa ao gũkuĩra haha kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara. Ũũ nĩguo gĩcukĩro gĩkĩ gĩkoretwo aikari magĩkĩra barabara makĩgeria kũhĩtana na ngari iria irahĩtũka, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa nduma, kuona ũrĩ haha nduonaga ngari ĩroka, ona ndereba ndakoragwo agĩkuona nĩ ũndũ wa kĩrĩma gĩkĩ. No menya rĩu ngari yakinya haha igũrũ rĩ, ngari already nĩ yaka atĩa, nona harĩ ũndũ yumĩraga rĩmwe ndaramĩona. Gĩkuũ gĩa ica ikuhĩ nĩ hwaĩ wa ira rĩrĩa mũndũrũme ũmwe aragũthirwo nĩ ngari hĩndĩ ĩrĩa arageragia gũkĩra na arakua hau, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩcanjama barabara-inĩ ĩno, aikari magĩkaya wongerereku wa mĩtino ta ĩno handũ haha. Aikari maugĩte gĩtũmi kĩnene gĩa gũkĩrĩra haha nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ, kuona harĩa mangĩkĩrĩra harĩ na nduma na nĩ makoragwo magĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda. Coming across the other side of the road, mpaka hii side ni tricky juu unless utumie kule reri na huko ni risk ya security. Kwaja ni mahoro muno, ni makagora nginya haha stage. Ni mundu atunyĩtwo kĩrĩa kitu ngamũtwara nginya mũciĩ atarĩ na mbia. Rĩu aikari nĩ morĩtie thirikari ĩmathondekere ndaraca ĩrĩ na njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia ikuũ barabara-inĩ ĩno. Mangĩtwĩkĩra footbridge no tuone gwĩkwega tondũ maũndũ mangĩ ta ma accident matingĩkorwo makĩhappen. Aikari maugĩte aingĩ a arĩa managũthirwo haha nĩ arutwo kuma University ya KU ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa gwa Kairũ. Mũtino wĩragwo ndũrĩ njamba na gũthaitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia, kuona andũ aingĩ nĩ makuĩrĩire thĩinĩ wa barabara ĩno, o mũndũ akĩgeria gũkĩra, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie bata wa mũndũ wothe gũkoragwo akĩmenyerera rĩrĩa arakĩra bara, o ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.